Mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ nĩguo mwaki mũnene ũrerĩkana kuoneka ũkiuma ceiling-inĩ ya nyũmba ĩno, kũrĩa mũtumia wa ndigwa ũkũrĩkanĩte ta Wanjirũ wa Kĩmũhu ararĩ itũũra-inĩ rĩa Gakeũ Gatũndũ ya rũgongo. Mwaki ũyũ ũronekana tarĩ thitima cirehire citũmire nyũmba ĩno ĩkorwo ĩkĩhĩa. Thutha wa gũkaya agĩetha ũteithio, Wanjirũ arahĩũkire kũhonokio kuma nyũmba-inĩ ĩno nĩ mũtumia ũrarĩ hakuhĩ, ihinda-inĩ rĩrĩa mwaki mũnene ũrathiaga na mbere na gũtherema. Nĩkĩo ndĩhĩkire mũno na njũke thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ ndĩkĩmete Embu, na twagĩkorerera nĩ mwaki ũrahorio nĩ ngari ĩrĩa gĩũkire gũtũmwo kuma Thĩka. Ona thengia andũ a itũra na maabitha gũthima mwaki kuma Thĩka gwĩkinyia na kwambia kũgitĩra gũtherema kwa mwaki, bamĩrĩ ya Wanjirũ ĩtigĩtwo ĩgĩtara hathara ya makiri ma mbeca thutha wa mwaki ũcio mũnene gũcina nguo ciao ciothe, indo cia nyũmba ta itanda hamwe na indo ingĩ cia bata. Niĩ rĩu ndagĩtigwo ũguo to nginya nguo ciakwa ciothe cia mwĩrĩ ndirĩ, o ũguo ndĩ noguo nyuma mũgũnda, ndirĩ ona kĩndũ ona kĩmwe ndahonokia onakĩ, ona cũcũ noguo na ciake itinahonoka onakĩ, ciahĩa ciothe. Kũringana na mũriũ wa Wanjirũ Kamau Kĩmũhu, mũtino ũyũ wa mwaki ũmatigĩte marĩ ahoi a toro na irio, agĩcakaya atĩ rĩu megũcũngĩrĩrio kwambĩrĩria mũtũrĩre werũ, amu nyũmba ĩno ya mamirioni ma mbeca ĩrabatara gwakwo rĩngĩ. No atũtiga na hathara nene, hathara tondũ in fact nĩ ta tũrambĩrĩria rĩu square zero, na rĩu thĩna nĩ atĩ rĩu ona kwĩna mathĩna maingĩ rĩu gwĩka renovation ta ĩno it's going to be costly kũrĩ mwena wa family. Elizabeth Nyambura ũrĩa ũkoretwo agĩikara na Wanjirũ atarĩirie atĩ mũtino ũyũ ũrahanĩkire arĩ mũgũnda-inĩ agĩtua kahũa, mũtino ũyũ ũgĩcina indo ciake ciothe tiga nguo iria arekĩrĩte. Gũkĩhĩa niĩ nyuma kũrĩa kahũa-inĩ nĩ mbũni ngũtuaga, niĩ rĩrĩa njiguire ndaigua tamenya icio nĩ thitima ciahĩa handũ no ndinamenya nĩ ha. Nĩ kumana na wanangĩki wa indo nĩ mwaki ikari itũra rĩ mahoete andũ a wendi mwega gũteithia bamĩrĩ ĩno na nguo, gĩa kũrĩa ũndũ ũmwe na mbeca cia kũmateithia gwĩcokanĩrĩria rĩngĩ. O mũndũ wothe ũngĩhota gũtũteithia kana nĩ kĩmbeca kana nĩ indo, tondũ ta rĩu roofing yothe gũtirĩ, yothe nĩ hobokanire, gũtirĩ itanda gũtirĩ kĩo, na rĩu tũrageria gwetha ũrĩa tũngĩka nĩgetha tũkĩone ona ha gũkoma. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Gakeũ, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.